Mwendo wakwa taririkana urera nene anjurire twi nawe hanyuro gitoini waheire kisi 40. Mwendo wakwa taririkana urera nene anjurire twi nawe hanyuro gitoini waheire kisi 40. Ugatea mwendo wangu kuiratea winawe ndionaga wakuga uria ndoini wariganire hekisi mwendo atahekisi. Ugatea mwendo wangu kuiratea winawe ndionaga wakuga uria ndoini wariganire hekisi mwendo atahekisi. Mwendo wakwa taririkana mburere nene anjurire twi nawe hanyuro gitoini waheire kisi 40. Mwendo wakwa taririkana mburere nene anjurire twi nawe hanyuro gitoini waheire kisi 40. Ugatea mwendo wangu kuiratea winawe ndionaga wakuga uria ndoini wariganire hekisi mwendo atahekisi. Ugatea mwendo wangu kuiratea winawe ndionaga wakuga uria ndoini wariganire hekisi mwendo atahekisi. All right. Osha etagwa Salim Junior remix no rebonero wa DK wa Maria kama hoa we wina nyoni ciarĩra-inĩ yũkuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa akamũgũnda-inĩ kamahũa wina nyoni cia rĩera-inĩ yũkuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa. Nindoka murata nindoimathe cia kuraya maithori mare wanarira ariraga nĩ mzee gũkorwo atarĩ kuo yani wao wake kaigugĩte nĩ wakwa nĩgĩkĩra tũmo wow na nĩguo itonaga atumia mena ma-stress atĩ nĩ wathiĩ kũraya thecia kũraya we ũtiga kamũgũnda-inĩ kamahũa wĩna nyoni cia rĩera-inĩ. Thank you so much. Nĩ rwĩmbo rwega mũno tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka gwa kameme na niĩ njĩtagwo Baby Tom. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba aka Wanya Thiondo, the newest
Kingpin in town. Mutigethe ringi. Aha. Ndona mitando-ini gukiurio ati Kingpin. No. Hey. Okay, got there. Mudigite haha. Who's the Kingpin? Chef Gathamba is the Kingpin. I love that. Tuthiete wega na ithaa-ini riri ni ngwirire ni tukoragwo twina uhoro wa ugima wa mwiri every Wednesday. Tugakorwo na ari na rigitari na ni njokagiria ndagitari ario othe mokaga guku tondu for sure wira wa Ngai mbere ya Ngai ti kumariha. Nio kwirutira magoka magatunora tugathoma uhoro wigie ugima wa mwiri tugacanuka tugatiga guikara in a comfort zone. Na tondu murimu nduri njamba-ri nikio tukurehagira ndagitari koguo mamukire ngatho ciakwa na makiria muthenya wa umuthi tugukorwo twina Dr Gladwell Kiarie ni ngwirire ni atumia aria riu athomu uru ena PhD PPP agikorwo ni korwo ikore iguru na ni oncologist ni agukwira horo wa oncologist ni horo ukonainie na ki na mweri uyu wa October from the 1st ginya mwisho ni horo ni mweri ukoragwo muno ukiendereria horo wa breast cancer na riu ni tugukorwo tukirora maundu macio na mangi maingi ni ndu wa breast cancer awareness rigitari ni agukorwo akiingira studio anytime ari guku koguo ni njui tukirike kuriha biru imwe na igiri kana ithatu rigitari ni agukorwo arikagia na thimu arakibanga ngoguo wira. You can imagine. Riu office yake ni hari reception. You know. Utahagikira andu. You know. Koguo ni tugukorwo tukieraniria na Dr Gladwell Kiarie ndugathenge mitambo-ini ona wewe kuria live on Facebook ni gukorwo ugithomera kuria mitambo-ini ya Facebook kana ngithi hauti hega. I want to have you. Na githomo kiu gitirenda mundu muhutu. Ndugithoma ndunginyita kindu. Ng'aragu ndeheagwo horo. Kindu kwanza cancer. Is a killer disease. You know, no rutu na awareness. Enjoy maundu ni magukorwo memega na Joy Millers Limited. Millers Limited ni kuga ni githii kiria kiratuthira mutu mwega wa kabagara na mutu wa ngano na giguku bururi-ini na thutha ucio kiria giothe marakorwo magikonyora kana uria wothe marakorwo magika kiria giatigara magaguthondekera irio cia ng'ombe na cia mahiu. Icio nicio ciethagio ni Aprishama agathara na thutha ucio makirona mutu mwega wa bei ya muhuko waku wetagwo mwivoko Joy Max mwivoko oru no angima onaguo kabagara ni premium na magekire na mutu o mwega. In fact ndiraurire ngima njega muno ya mwivoko na ndiraigua ni smart sana no ni ndirenda gukwira riria guthie duka-ini o yothe kana ni kioski na we ukoragwo na kibanda mutu gutigie tucabaci twaku twega tuingi tondu ti mutu gutinda ugikugia cabaci yo ni orira ni oma ni eka atia rio kwenda gukorwo wina ginya kamukawa na ni urugaga mandathi chapo za vibanda ama pale kwa vibanda si ndio iyo na handu kwenda riri nwe he customer nishiranaga sikauga turathi kuria ha muthoni aruga ngima njega muno muthoni ye aruga cabaci yake ni horo na he undu ngiruga na mutu ungi okoraga we wika customer nĩ ciorire tondu tirenda we yaririe nikio turakwirira Raha Premium Home Baking Wheat Flour o ni mutu mwega muno wa ngano ugakurutira cabaci na mandathi mahamri gumu soft jega ugukenerera delicious meal nani apendi chakula kitamu chakula kitamu Raha Premium Home Baking Wheat Flour ukoragwo with fortified multi-purpose baking flour na wonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mubashirire riria guthie duka-ini itikira kugura mutu ucio wa ngano wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Ngano eno togukwira turakwira tondu kajiado na matura maria marigiceirie tugakorwo twikwa nyuja na Ngai ni agutukinyaniria this Friday. Ti akorwo ni aratukinyaniria tondu Ngai akuhea kiria urenda. Ona waga wona twahoya ri tugetikia by faith we receive it. Hallelujah. Tugakorwo twi nawe ni tondu wa tha cia Ngai tucanjamuke nawe kuma thaa 4 turianire cabaci ici mandathi mahamri tugukumbure mutu na we wina nduka na ni urenda go stock mutu no twage gukuhe wa go stock twina wa gukuhe wa bagiti imwe igire ithatu inya cigana ona cia kuinukia reflector jackets t-shirts maretho ngofia neme cabaci wenda gukagura mutu na bei ya factory ta kuhataro iteki ukayumiria haria gitengera nigetha tucanjamuke nawe ni tugakorwo tukinirwo ni Rusi wa Ng'ang'a leo ya Ngai ndiumaga na ndicinago ni riua tuinirwo ni Baha mtoto wa mama nitukainirwo mugithi-ini wa ithaka wa Jeni ni mwago munene ni ukaumira tucemanie tuigio onawe gitengera ri
gitengera watukeria ki na no ngukuhe bill ngima ya mutu ukunjira niko utonete mutu ucio wigirite kuka waga tuigue niko utakinyite tukuhe bill ngima muiro tugwetereria twire Joy Millers magukinyirie mutu ucio kuria tukira 20014 wajitie na kiugo Raha Premium andika tu Raha stress Raha sindio kabisa right Uwezo Lands Limited Negwirire Uwezo Land Limited ni maragwitira Tulivu Garden Sagana niko gweteire shi kilomita 3 kuma barabara nene ya Keno Marua dual carriage British 50 by 100 magakwenderia 550,000 ukireha cash ukireha kahora ukenderio ngiri 600 ugo ne gufatara deposit ya ngiri 150 nigetha balance urikie na meri 6 yes na ni hamwe na marihi mataito yaku koguo gutire na marihi mangi mahithirirwo dispensary ni hakuwe kana British cia kwena dispensary ya Ngothi hamwe na thukuru wa primary na primary na secondary ya Ngothi kundu kwega ungiaka mucii na tiri ni mwega ginya wa kurima kwena open day Saturday no ni wega uthi kuona na no kuhaka ukaheo title deed yaku macerere office-ini ciao makorogo Ruiru Gakindu House second floor kana Ruai Post Building first floor kana mahurira na beno ya thimu 0792 444 kone kuga 0792 444 222 tutikeo pasio sponsorship tondu petans ni yetu sisi sote yes na kira fatara gwika wa mbere no wikinye ruhonge rumwe rwi hakuhi nawe rwa petans mena honge nyingi muno guothe bururi-ini no wigire thiini wa Facebook yao hau uguo ni ugukora namba ciao na makiria muno no mahurire namba eno 0721 32 83 83 say that again 0721 32 83 83 thank you na tukire hau direnda ucheze sita nigetha ukakorwo wina kanya muthutha wa kana hau instantly watari gweterera draw pap imagine you just press star 675 hash and then usagura cheza sita wikire namba cia kwithatu cio hotana aigue na no cithwa bosanie uri ukwenda wali chego thwa bosanie ri ndwikire mbeca urenda guthaka nacio ni ndwikira mbia ndwikire pini to ni gugwitia ndweterera huriro maita 5 ona ni hau ucokaga message maita na ngiri 5 times 5000 ugithaka na 50 ri times 5000 bia cigana umeomoka ndege yaku ni omboka ndagitari eri haha ni turagutambura haria online ndagika cigana ona ndagitari aguka thaa 5:30 na ndagitari aguka Davia njukire na karamu gakwa njuria andu gukuma ikaraga na turagai kindu kiu gitiumaga andu tuwici fane toothpick girathi wathie ba ogekira ni kire ndana kuwa ri lip gloss ikahetuka na jaki wa warire eye pencil ikahetuka na wamukira sandals kwirigithaniria ni kindu kindigithagia ri ndakinya mucii toothpick ciumaku ni cionaga biu na ngaciona mukawa gibiriti waheo gwatie thigara ta Keni wa nyina wa Toni ani athire nakio athina gibiriti ya rathi na range romo wewe mwenye mshora ya gibiriti rathi na range acio nio metagwo riri kleptomaniacs kinyita akathina kiria etagwo nirikata yene na yake wamwera restero ri ni wina nirikata kifeti top akahetuka nayo riu irithiage ikarengaga ndwara na nyina akinyita na ndoi kuria yumire ni kuiyo urauga guna ni chairman wa CDF atia ocio no ngumurora wega ri ndangiaga thani igoti-ini thani ingiriganira atia ona mundu eriganithia na ngatheti ta gikatonye ngatheti ni sawa kainuka na ngatheti kiri cia kameme tondu ithu tutibati guthoma ngatheti ningi ri na magatheti ithatu guthi gutinda githoma andu ati urathi uguo tunyamu turagucio ni iritu tukahetuka nako tuanga vape wikia muhuko tungi we munene wa bengi department ya roni ndukio komberwo vape ona karaiko agithinguritwo muno ukeriga nako wana yo gathi chain komera andu niki betua na karoka wono ngigi marono utongereku ati kumaga iko kwa sana wambiri andu ri wahoerwo ri wiko deliverance komera thaithana na ndagika 32 na igiri ndagitari ari haha
Mathao kimenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County itongoretwo nĩ His Excellency Dr Kimani wa Matangi nĩ mekumenyithia arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri nĩmo land rate atĩ nĩ mehereirio ndoco ciothe na makaheo 100% waiver o nginya tarĩki 3 Novemba mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha ũtuĩke wa kwehererio penalty ĩno ũkũbatara kũrĩha tu thirĩ ũrĩa wĩnaguo wa land rate kahinda-inĩ ka waiver ĩno. Waga kũrĩha kahinda-inĩ gaka ũkarĩhanĩria hamwe na ndoco na watho ũrũmĩrĩrwo kũringana na Kiambu County Valuation and Rating Act. Kũrĩha thirĩ wa land rate wĩkinye ofici cia sub county nĩgetha ũheo bili yaku ya kũrĩha na ũrĩhe kũgerera account ya cooperative bank ya sub county yaku kana pay bill area nĩ 868222. Thank you so much. Nirona andũ atatũ arĩa metereire ndagĩtarĩ online. Ndona arĩa metereire ndagĩtarĩ andona wa Mbui wa Gacunge kũrĩa Uplands, Montana Julius wa Gageko, Daruga kũrĩa Lerusi Duta, Esther wa Weru, Lea wa Koherethu, Gona Muthega Teyo Rugondi, Mso wa Gacocho Kigumo, Mudogo witwo Lea wa Koherethu, wa Jane Maina, Mudogo witwo Shikonjoro, Beki Munene, Kamau DK wa Kaibaga, Eliza wa Jadi John Kagumo, na Lucy Duta othe nĩ arĩa mekũrĩa Kameme FM na wengineo wote arĩa metereire Dr Gladwell Kiarie. BBC ya Gĩkũyũ-inĩ nĩ ciathomire. Ona taito ĩno ũtakĩrĩ we wa mĩigua. Niĩ ndaigua atĩ wa mwĩta oncologist. Oncologist. Nĩ gũtwĩra kana nĩ ndĩramĩigua wega. No ko yagĩrĩirwo nĩ ndĩna malaria mana kũrĩa Mahĩndũ primary. No korwo ti onco. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgatĩĩka mũno nĩ tondũ twĩna aya nĩ arĩa metagwo ndagĩtarĩ anene. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ mũnene. Ũyũ nĩ harĩa wĩragwo wathi kuona ndagĩtarĩ mũnene. Ũyũ nĩ tũramuona raibu. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ mũnene. Ũyũ tiga nĩ ũkũigua nginya ofici ciake kũrĩa ũrĩ nĩgetha wĩtĩkie nĩ ndagĩtarĩ mũnene. Ũcũthĩrĩrio agatigĩrĩra we rĩu we wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndagĩtarĩ na nĩ ndagĩtarĩ mũnene. Kwerwo atĩa Dr Gladwell? Gũtirĩ na ũru. Kuma itigana. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta rĩngĩ. Ngucĩria microphone yaku thĩ hani. Yes. Very good. Nĩguo tũkĩhote gũthomithia andũ ũhoro wa kũrigita mũrimũ ũyũ wa cancer. Yes. Ndĩrera mũndũ gwĩtwo Chef Gathemba haha. Aya nĩ arĩa metagwo ndagĩtarĩ mũnene tondũ na rĩtwa rĩu rĩaku tũtirahota kũrĩgwatwo hega no nĩ tũramenya tũtirahĩtia mũno. Mũtihĩtĩtie. Karibu sana. Ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme. Ngeithie mũthikĩrĩria. Ũmũthĩ tũkĩenda kũmũthomithia ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa cancer. Especially breast cancer. Koguo mathikĩrĩrie na tũngĩenda gũcenjia ũrĩa meroraga na also kuma encourage gũthiĩ thibitarĩ tene tondũ mũrimũ ũngĩmenywo tene kũhona nĩ raithi. Koguo ũngĩthiĩ tene ona kũhona nĩ raithi. Kũhona nĩ raithi. Yes. Na ona arĩa magĩthiĩte magĩcereirwo na rĩu nĩ mekorire kuo nao tũkamahe mwĩhoko. Kwĩ mwĩhoko tondũ gũkĩrĩ ndawa. Yes. Ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩ mũrimũ ũgĩthiangĩte na mbere ũgĩkahona nĩ ũkũgerera magerio maingĩ na hihi ona mbeca iria ũkũhũthĩra kũrigita nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ. Yes. Koguo no nĩ kwagĩire ndawa njega imwe ikoragwo ciĩ hormone ingĩ twĩtaga targeted therapy. Koguo andũ nĩ maratũra na mũrimũ ũyũ. Koguo no ngĩigua hihi ũrakinyire ũcereirwo ũrĩa ingĩkũ advice nĩ atĩ wone ndagĩtarĩ ũgĩtindĩke mathikũ kana mĩaka. Very good. Mathikũ kana mĩaka. Wow, nĩ wega gũkoragwo twĩ very honest na ũrĩa gũgĩikaire. Mweri ũyũ wa October ũkoragwo wĩ mweri wa breast awareness. Ũkoragwo wĩ wa breast cancer awareness. Yes. Nĩguo kũ increase awareness nĩ kũmenyithia andũ. Yes. Maikare marĩ aware atĩ mũrimũ ũyũ no ũmakore. Onongoro matirĩ mawĩigua na mũndũ ũngĩ, mũndũ wa family, they have a risk. Ona no makorwo nĩ mũrimũ ũyũ. Twa increase awareness kana kũmenya kũu, tũgahota kũ empower mũtumia ũcio kana mũthuri. Nĩ tũkwario na athuri no magĩe breast cancer, magagĩthiĩ thibitarĩ tene wona hena ũtiganu nyondo-inĩ yaku, ũgathiĩ thibitarĩ tene nĩguo na mĩthondekere ĩgakorwo ti mĩingĩ ũgakĩhona tene. Very good. Tarĩu ona wĩ ndagĩtarĩ tũrenda twanjie na ũrĩa wa kũigua ũrĩa mbere na ũrĩa waigua kiugo gĩkĩ na gĩtirĩ kĩranyitĩka wega oncologist no nĩgetha rĩu tũcoke tũrore atĩrĩrĩ data yanyu nĩ mũhotaga kũmenya mũrimũ ũyũ
uithegete kana percentage ikinyite ku to what extent haria cases ici ciekuo no mote ku identify nigetha riu tuthie na mbere twambe tutauko oncologist ni kuga kuga oncologist ri ni kuga cancer specialist. Yes. Na kwi oncologist mithemba mingi ni kuri aria twitaga surgical oncologist ni aguthinja cancer ni ari na under surgical oncologist ona ni megayanirie ni kuri aria mathinja cancer ya nda kana cancer ya muthiuri metagwo surgical urologist. Yes. Riu tuma gwi surgeon ni kugiaga andu aria twita radiation oncologist acio ni aria marigitaga murimu ucio na gucina kana radiation beams. Yes. No ti gukihia mundu aigua gucina eciragia ni kuhia no ni beams ikoragwo ikihuthirwo niguo gucina cancer iyo igathie eni kuhuthira utheri ithie kuite. Aria angi ni medical oncologist ani tukoragwo twi consultant physicians. Yes. Riu twathomire degree citu cia mbere ikoragwo ikindu gitagwo internal medicine and then uagi subspecialize in oncology. Koguo twitagwo medical oncologist. Tukoragwo tu very involved na diagnosis, mithimire, screening na follow up na mithondekere kuhuthira dawa ta chemotherapy kana targeted therapy. Na ithuĩ tukoragwo in charge of the team ya kumanage andu aria othe maroka as a multidisciplinary team. Uyu areka uu wareka uria ungi uyu wa nutrition we niwe matha one ni nie matha tondu we niwe identify murimu ria ku identify na kumenya ni atia tugwika mbere. We niwe kuga uthinjwo one kana ucinwo kana wambe uheo dawa arafu ugathinjwo hindi iyo ingi. Uguo ni igwe tuthondeka the algorithm of care ndagitari munene manage team. Andu othe hau ni anene atiri mundu munini mama yao. I love that. Atumia tukiri mbere na ni WCW koguo ngigerera handu ni ngukuriraga kirathi ka muthabibu mutumia mwe mbere ithuothe twi mbere koguo riu we no ukunyita murimu uyu uge uyu ni athinjo ndauga athinjo uyu ni aheo dawa uyu ni acinwo coordinator koguo ati kanyama kangithie karutwo ni tukumenya ni test iriko turenda hau niguo tundu thiku ici gwatwikire very specialized ati ona mungikorwo mwina breast cancer andu atatu itihanaine amwe tugaga uyu ena triple negative disease uyu ena hormone receptor positive disease uyu ena HER2 positive disease na mithondekere ni acenjirie na nikio andu aingi marahona kana magakorwo na uturo muraihu ona ngoro murimu no athiangite na mbere. Koguo ni tu coordinator koguo niguo maundu magekwo uria kwagiriire. Mundu uria utagiriire guthinjwo ndagathinjwo, uria wagiriire kuheo dawa mbere akaheo, uria wagiriire gucinwo mbere agacinwo na tuga coordinate team na haria o mundu eguka ekuingirira guthondeka murwaru ucio. Ni muririkanaga ni turaria muno uhoro wa mental health, uhoro wa nutrition, uhoro wa support ta palliative pain control, mithondekere yo yothe ni ukakurigita murwaru uyu niguo akamenya kirie kuria no rie kuria wega, akamenya thinjwo no ndorie gwika exercise kana physiotherapy, angikorwo ni arenda gwikirwo nyondo ingi kana kuhuthira maso ciake gwika cosmetic reconstruction tukarehe in plastic surgeon. Koguo mithondekere yo yothe ni enda gukorwo ivangitwo elainitwo apo wega tugeta counselors niguo na meciria na mundu akaheo positive on mental health igokira hau naguo no wikwi maundu maingi muno andu kwirwo ndukarie nyama ndukarie giki ndukanywe iria riu tugakorwo na nutritionist kuhota kwira murwaru uyu kirie kuria ringi ena murimu wa cukari ena murimu wa blood pressure koguo iyo yothe ni rende gathie gikaga ate ikirigitagwo niguo agire completely as a whole person. Ndete hiana atia ya murimu uyu wa breast cancer to niguo tukorora muthenya umuthi no nyanjiririe na kuga cancer in general kweri ni ingiranite bururi witu o ta the whole of Africa noguo kuhana tene ndiwe kana no undu tutari na njira cia diagnosis guthima na kumenya ni tweciragia ati Africans matinyitagwo ni murimu uyu muno no no uria turagia awareness mithimire ni turamenya tuhana hihi uria athungu mahanaga riu na dawa mahanaga tundu ni makigite
njira cia mithondekere ri ni undu wa affordability and access. Murwaru wa muthungu ni akoragwo na access na hihi na greater chance of survival kana mihonere gukira mundu wa Africa ti ati ni twagite the methods kana uri athungu marathondekerwo guku ndungithondekerwo no utiganu ni affordability na kugia access iyo gukorwo tukihota kuriha ni ati mabururi maya mangi mundu arihagirwo ni thirikari maundu mothe. Mutumia wa Kwale onongoro mithondekere yo guku Nairobi ndetiga ciana ciake oke guku agacinwo mweri na nuthu tondu no thukumaga nowe wikaga maundu mothe mucii. Koguo tungikorwo ati no athondekerwo hau hakuhi hakeri kana handu hakumuke Nairobi agathie hau Mumbathari nona no create access na niguo turauga ati mabururi maya mangi mundu akoragwo na mithondekere hau imukuhiriirie na no ahote ku afford. Riu uguo niguo twagireire gucenjia. Koguo cancer ni nyingiru muno. Cancer ni nyingiru guku gwitu. Nere ko the most notorious. Turauga in general cancer as a cause of mortality na morbidity, suffering and death, it is third after heart disease and kidney disease. No riu tuigira cancer yenyewe. Murimu wa ngoro ni etongoretie. Ngoro na higo ni irarehere mundu wa Kenya thina munene. Tugacoka riu tugakirehe cancer hau number 3. No ni turamenya gwi kundu andu matamenyekana mena cancer. Tariu mundu agia cancer ya ini aikaraga na kuu Wajir hihi ona gaku atari amenyeka niki kiramuria. Tukamenya tutiraki address yo in our numbers. Henda kindu gitagwo measurement bias ati andu marakua matari marathimwo maramenyeka koguo tutirekira that in our records. Koguo ni turamenya haria cancer ni kuhiriirie muno kuhituka murimu wa ngoro na wa higo. Twahota ku diagnose more and more mirimu ya ngoro na higo ne thirikari ni ateithirie muno ati ithimi are available ni kumenyekaga na mithondekere na access ni miingi gukira ya murimu wa cancer. No tukiri na mwihoko ati ona oncology ni ri kinya hau. Koguo tukirora types of cancers murimu wa nyondo na wa uterine cervix nicio number 1 hari atumia cancer cia atumia. Tugathie cancer ya muthiori niyo commonest in men, prostate. No hari atumia na athuri number 2 ni cancer ya mumero. Cancer ya mumero has become very common. Tureciria no undu riu twageire endoscopy ni tuhota guikia kamuvaivu kau tukarora uria mumero uhana tugateka biopsy diagnosis igagikwo. And also ni undu wa program ino yekirwo yetagwo MEP CT scans, x-rays na ultrasounds ni ciakinyire county nyingi. Koguo na ni mithimire yo noguo turathie tugikaga ate tukionaga ati cancer ni nyingi gwitu. Warora atumia na athuri colon cancer hakuhi muno, cancer ya ini also hakuhi muno hau number 4 and then hihi tugagikorwo na cancer iria ingi irumireire thutha ucio. No cancer cia nda ini colon kana large intestines ya nda ya pancreas ya bile ducts icio ni ciongererekete muno na tureciria no undu twina ithimi nyingi tukahota kumenya andu aria marasafa na matirakua tutamenyete niki kiramaria. Tukuingira thiini wa breast cancer ni undu wa breast cancer awareness month. Twabe tutaukwo breast cancer nigetha tuthi kuri risk factors hihi. Riu murimu wa breast cancer ni ati nyondo-ini ya mutumia ri ikoragwo na ngothi iri ehumbirite ni ikoragwo na nipple haria mwana ongaga iria ni ikoragwo thiini na tu ducts turia tumivaivu tukuaga iria from the lobule ni kamuhuko ka iria ka injectaga iria into a pipe igetagwo duct. Riu mutumia angiciria ndirenda kuongithia mwana iria riambagia guikuruka rikanjia guikuruka igatuma sensor igatumwo sensor through a hormone hormone iyo ri ikanjia iria rikanjia guitika mwana onga ri iria rikauma from that packet called a lobule ikahituka kamuvaivu kau getagwo duct kaumirite in the nipple na iria rigakinyirira mwana. Cancer ya all those cells breast iniyo no cigie cancer. Ngothi no igie cancer. Maguta maria matuma mutumia akorwo na nyondo nene kana nyinyi na lobules na ducts icio no cigaruke ituike cancer. Ginya tumivaivu tutu. Ginya tumivaivu. In fact 80% ya cancer ya nyondo yuma tumivaivu-ini.
Niko tumita invasive ductal carcinoma. Most of the time ciumatũmĩva ivotu. Kĩndũ gĩkahĩtana, ga-cell kau kanini gakajia gũthondeka cells itarĩ normal. Na mwĩrĩ naguo ũgakorwo nĩ wĩna thĩna, nĩ atĩ twaciarirwo twĩna ability ya kũraga anything abnormal. Yes. Tũmĩtaga programmed cell death. Yes. No rĩu hau hakoragwo he kaũndũ kahĩtanĩte. Atĩ one abnormality ĩgũthiĩ na mbere ĩgĩkũraga, nginya ga-cell kau gagatuĩka a lump kana a growth. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũtumia kĩhiga ũkahutia nyondo ũkaigua he handũ haimbu. Kawimbo kau gathiaga njegeke-inĩ. Rĩu atumia mona matirĩ maramenya nĩ maimbire nyondo, no ahutia njegeke akaigua he handũ haimbu. And that's a very important sign. Yes. Rĩmwe nyondo ĩyo no ngoro ndũraigua lump, warora ngothi nĩ ndune. Warora ngothi ĩhana ta ĩna tũrimarima ũguo, ũrĩa icungwa rĩkoragwo rĩhana. Ona tugaga atĩ the skin has a dimpled appearance, ĩna tũrimarima. And then generally warora nyondo ĩyo nĩ nyimbu. Ĩroneka ĩ nene, ĩ nditũ gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ona gũgĩkorwo atumia kaingĩ nyondo ya right na ya left itiganaine ya 100%. Nĩ ĩkoragwo ĩmwe wongithagia mo, ĩkoragwo ĩ nene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, yarĩ iria rĩingĩ gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Koguo nĩ harĩ ũtiganu ũcio. Na nĩkĩo twĩraga atumia ũgaikara ũgĩthimaga, ũkamenya nyondo yakwa yorio nĩ nene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Kana ũũ nĩguo yikaraga. Nĩguo rĩrĩa hagakorwo hena ũtiganu, ũkahota kũnoticio tene. Rĩu koguo rĩmwe na atumia maikaranga ndũrongithia mwana, nĩ wakinyire menopause, ũkona ta nyondo nĩ ĩraruta karia kanini. Kana ũkarora brain ũkona hena stain. Icio nĩ imwe cia ndariri. Icio nĩ ndariri. Ĩyo ĩtagwo nipple discharge. Yes. Koguo ũngĩona atĩ suddenly wĩna ciana ciaku nĩ warĩkirie, hatirĩ mũndũ ũrongithia, ũkona atĩ he karia karauma kana tũmaĩ kana thakame, please go for a check up. Yes. Ũngĩgeterera nyondo ĩyo ture, tondũ atumia amwe maigaga nĩ akaigua hena kahiga he handũ haimbu, ĩkanjia kũruta gĩko. Ũgeciria ndĩratura, kĩndũ gĩtaturaga ti kĩũru, ũguo tima. 80% of the time harĩa hatarĩ na ruo niho hena ũgwati. Na mũndũ onongorwo kanyamũ kaimbĩte gatiratura, kana nĩ njegeke kana nĩ nyondo, kana nĩ ngaĩ waigua ngingo-inĩ kana in the axilla, nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ. Nĩ njegeke. Nĩ njegeke. Nĩ ciĩtaga armpit. Armpit. Njegeke ĩtagwo axilla na ndagĩtarĩ no ĩgĩtagwo armpit na ndagĩkũyũ ĩtagwo njegeke. Ndakĩamba kũrigwo axilla nĩ ndarigwo which part of the body is that. Koguo ũkaigua ruo. Ũngĩigua wimbĩte tiga ruo. Wĩimbo. Ũkaigua kawimbo. Ũkaigua kahiga ũguo gathukuru ke njegeke. Ũkahutahutia nyondo, wahota ona kũigua na nyondo nayo nĩ nyimbu. No tũgona ngothi ĩngĩkorwo nĩ gũtunĩha. Kana nĩ ũroneka ta ũrethũa mũno. No gwĩthũa nyondo. Gwĩthũa nyondo. Kana hena discharge. Nĩ wega mũno mũndũ agathiĩ thibitarĩ nĩguo agacekwo. Na warĩkia gũcekwo ũhũrwo mbica. Na warĩkia kũhũrwo mbica honekane hena kawimbo kanini. Please eke cindano nĩguo biopsy ĩkwo. Icio nĩcio ithimi. Icio nĩcio ithimi cia nyondo ĩyo. Cia nyondo ĩyo nyimbu. Risk factors. Rĩu nĩ tugaga atĩ twarora the signs nĩ twanyita ndariri. Mũndũ wothe mũtumia ena risk ya kũgĩa breast cancer. Na o ũrĩa mũndũ arakũra, mũtumia wothe, no ona mũthuri nĩ ngwetire. Okay. 2% of breast cancer is in men. Koguo na athuri matigetiria atĩ nĩ morĩra hau ti thĩna wao. 2% of breast cancer occurs in men. Tondũ onake akĩrĩ na kĩ? Na nyondo. Na ona kangĩkorwo nĩ kanyondo kanini no kaimbe na cancer no yuke. Koguo na nĩ twĩraga athuri ũngĩnoticio nawe wĩna wĩimbo na wĩ nyondo-inĩ ĩmwe. Ndariri icio tũroiga citũ. Icio tũrauga citũ. Mũthuri angĩona onake athiĩ thibitarĩ.
na tukamaririkania ati onogoro gatiratura please uthie kwi ndagitari no hurwo mbica na haikio gacindano wikwo biopsy. Ni kuri ndawa tuheanaga citumaga nyondo cimbe. He ndawa iheanagwo ya pressure imwe itagwo spironolactone kana aldactone no itume nyondo cimbe cieri no riu ndikuimbe imwe tondu riu ikiri thakame-ini ikuimba cieri no ngigakorwo wina nganja please thie thibitari ukeragirwo kuo. Koguo gukorwo wi mutumia kana uguo ndagweta to Alexa extent gukorwo wi muthuri o uri urakura noguo risk iraingiha. Ni turi andu a 20 years makoragwo na breast cancer but it is quite rare. In our cancer registry ni andu anyinyi in their 20s mena breast cancer. Uri urathie gukura gukinya 30 40 50 noguo risk irathie ikiambataga. Koguo mutumia wi menopause onete imbite nyondo ni wega guthie thibitari. Tiga kuga ati ni ndiongithagia hau ona niho riu risk ingire uhoro wi hau. Riu mutumia wanarutwo kawimbo nyondo-ini gagoka ringi also that's a risk. Mundu gi family ni mari breast cancer kana ovarian cancer that's also an increased risk. Koguo ungikorwo cucu wanyu ni ari na breast cancer kana your mother kana sister ciaku kana first cousin no wega uroragwo ona utaiguite undu ugetwara ugathie ugekwo ultrasound mammogram wonwo na kanyamu kanini gacindano gagaikio ugekwo biopsy. Koguo mundu wanakorwo na breast cancer before no icoke. Mundu wanakorwo na ovarian cancer no agie breast cancer. Ovarian ni ri kudagitari? Ovarian ni ri ya matumbi ma mutumia hakuha nyunguri ya mutumia ri ni hakoragwo na ovari ri kirutaga matumbi kana ovulation. Cancer ya hau ni associated na breast cancer. Nikio muririkanaga njui kana ni muini kana ni actor witagwo Angelina Jolie gi family kiao ni makoragwo na breast na ovary. Koguo we riria akinyire miaka iho akiruta nyondo ciake cieri itari ndwaru akiuga ingieheria this breast tissue risk yakwa ni anyihanyiha na ni kunyihanyiha although it's an extreme way. O nyina akuite aunties ciake makuite family yao ni mari ka inherited mutation kana gene gatumaga makorwo mena risk iyo. Koguo na tungirora family citu ni tugaga in Africa hihi the same genes don't apply to us. No ungikorwo family yanyu kwina andu tatatu guo mangitarwo tureta first degree relative. Ni wega wire ndagitari waku ono utaturitwo handu uthimagwo. Itagwo targeted screening. Riu andu aria manathondekwo ngumba na gucinwo radiation iyo tukugaga ni goita no ni tumithondeka na gucina tondu nyondo ci hakuhi muno na hau goita mumero mutumia ni undu wa radiation iyo no agie breast cancer. Mutumia ni turaigua riu ndagitari umire na kuriu ati nginya gucinwo goita kuhiriirie nyondo matumbi ma mutumia ni mahutanagia na nyondo no macio mothe. Then he tundu tunini tuga tuongagirira risk ta kunywa njohi kunywa thigara kuhuthira oral contraceptives tumaundu tatu kidogo cia kumeria one riu twiraga atumia ungikorwo family yaku wathi wera gynecologist gwitu ni turoraga breast cancer ndagakuhe oral contraceptives akuhe njiregi agwikire koiro hihi kana cindano no ndukamerie no na cindano iyo iragutheca ki hormone. Koguo ni tugaga andu aria me great risk of breast cancer please do not use hormonal contraception. Kana ni cindano kana ni kumeria ndukahuthire uheo protection aria na ndagitari waku muthondeke one very correct. Riu watwira ati oria miaka irathie na iguru kuma 20s noguo mieke iraingiha. Koguo ugukinya miaka 40 ongoro nduri wathie gwikwa ultrasound kana mammogram get serious. Ugukinya 50 ongoro nduri wathie tathie rucio ongoro no wathikiririo muthi tondu he atumia mamenyeka mathire tu mammogram mweri uyu no kimenye mweri uyu thibitari nyingi ni iraheana discount ya screening ukariha ngirinya ugeko maundu mothe kana ni Mpisha ni Aga Khan ni Nairobi Hospital ni Mata thibitari nyingi ona county hospitals gwiciria no mareka uguo to encourage tugia this awareness drives niguo andu aingi makorwo makimenya makorwo magiciria makorwo makiririkana ona o murimu ucio no wiki ati no makore
Oigate ona koroti kwanyu family ihutanite nginya na matumbe marĩa tukuite atumia one maovari wanacinwo ngoita wimenyerere uthagira ndawa ciina hormones cia kumeria wimenyerere especially riu tugaga atiriri tuciaragwo na genetic risk. Yes. Then heka environmental trigger kangika atia kangimiukiria nikio ukurora family no mukorwo muri atatu mwina genetic risk mwathimwo mwina mutation iyo no wahota kuona he amwe matakagia he aria angi makagia riu tukageria kurora uyu aragiire ni undu wake hihi ni undu ni arahuthaga oral contraceptive no uyu ungi ndahuthirite ni aranyua njohi muno kana gathigara ni koru muno na murimu wa cancer na niguo bebe ci hucire thigara na niguo itogire bebe ci atogire ate ni posh metaga you guy my guy sugar ate ni posh babes atumia akaweke tutigane na ona tugituikaga posh ke mathina maingi muno ate nego tuika posh nego kwira ate nego shika mama ate nego shika aiya ucio ni thina mutheri nyitira hau turi he biru imo tondu ni turenda gutuika atiriri riu ni twathie tondu ni mweri uyu na tugire mutino kana murimu nduri njamba riu ni wanyito wina murimu uyu riu ni turore nako tukunyitoro ndagika imwe tuhece cheza sita ndagita mundu aiya no sawa ona kero ndagitari wa mitambo ona ndagitari wa dashi tuhendeto ona ndagitari wa Oncologist sita na ndagacheza sita urabatara kuhinya *675# yes ucoke rumirira makinya wikira namba cia kuithatu cio hotani mbeca kira gatate ka 20 na 1000 ukirikio guno wikira pin yaku M-Pesa we hotanire hau wacheza sita ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni I&M on the go app. Moro wa Njiko nĩ gũtwĩra mũndũ rũmwe ũmwe gũkua thutha wa kũgũthwo nĩ ngwa arĩ thoko-inĩ. Reke maũroke tondũ arĩ haha. Ũcio arokire arahũka no ngwa ya mũgũtha e wĩra-inĩ wake. No tugaga atĩrĩrĩ. Lightning. You know? Wow. ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo ni I&M on the go app. Hingũra akaunti na bengi ya I&M ũmũthĩ ũcoke deposit ciringi 1000 wongererwo ciringi 10,000 hau. Bengi ya I&M Bank nĩ maratuga o mũndũ wa igana rĩmwe ũrĩa ũkũhingũra akaunti nao acoke ige ciringi 1000. Ndeto njega makĩria ĩgiĩ I&M Bank nĩ atĩ gũtũma mbeca kuma akaunti yaku gũthiĩ M-Pesa kana Airtel Money nĩ free. Wĩhĩke download I&M on the go app kuma Google Play Store kana App Store ya thimũ yaku ũhingũre account ũmũthĩ wĩkĩre mbia wongererwo. Ũngĩkorwo ndũrĩ na smartphone hihinya *458#. Alright, gwa kameme kayũ ka mũingĩ ndĩrona mũthoni wa digital agĩtheka aigua ndagĩtarĩ aroria ngwa nĩ kuga atĩa tondu nake mũthoni mwena ũyũ ũngĩ wa Gĩkũyũ nake ndagĩtarĩ areciria ngwa nĩ tanakaria sauti. So Muthoni, you're doing so badly. Kawa ni kuona gathungu nduranyita. No riu nake ndagĩtarĩ ona kaba anyite gĩthũngũ tondu riu terminology iria mararia kũ ithimi-inĩ kaba ngaikara raini ĩyo no nĩ tuthiĩte wega. Wega tũhũre *675# turumirira makinya ucagũre cheza sita wĩhotanĩre instantly thĩinĩ wa M-Pesa. Tũgũthomerwo mohoro maũra wa Wanjiku arĩ haha nĩgetha tũcokererie na nĩ tũrerwo nĩ ndagĩtarĩ mweri ũyũ nĩ wa breast cancer awareness. Ũthiĩ thibitarĩ-inĩ ũkorwo ũgĩthimwo tondu maũndũ macio mothe ndaigua magwetwo ona kana ndĩrĩa kwamba ya kĩrumba harĩa kaũndũ 1 2 3 ũraigua ũkĩkararwo nĩko nduthikuo ũcekwo ũinũke ũkorwo wĩna thayũ tondu nĩwaigua nĩ mũrimũ gũcoka gũkũnyamaria na maũndũ na ruo na maũndũ matiganĩte marĩa tũgũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ ndagĩtarĩ na tukurugeitha tucokererie na Dr Gladwell Kiarie tukiarĩria ũhoro wa breast cancer na nĩ akwĩra nĩ medical oncologist na ndĩrakihoka nĩ ndanyita wega nĩ thaa thita mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans ni yetu sote mũndũ wa Ngai
witamburukie. Amaitwa makwa ni James Gitonga wa Kariuki na ndathomeire kothi ya utwarithia wa bodaboda kuria branch ya Limuru Petans Driving School. Uteithikite atia? Na kothi ino ni ihotithĩtie kwĩrũgamĩrĩra maica-inĩ makwa ona hamwe na gũthomithia ciana. He kaundu kwenda kuongerera? Kwĩ Petans nĩ ngatho mũno tondũ wa kũnyitĩrĩra ona kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩakwa ngewa mwaro mũrathima. Petans ni yetu sote. Tusherere Naikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Olkalau, Nyahururu, Nyeri, Karati na Kerugoya, Mwea, Embu, Chuka, Maua. Dhibone 0721328383. Petans ni yetu sote. Ithano, finya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Musikubali matatu sitoe pesa kiholela kwa polisi. Morutani macio matie na ukristiano, morutani macio na tima ugikuyu uria wa tene ni andu merutĩire matare na njira njega hihi nigetha mecaririo boco. Maĩ tũtingĩona kwa gũtahĩra na makĩria makauga muthenya ni mekuhingũra. Hatupingi mambo ya upanuaji wa bandari, lakini tunapinga kutoweza kuwekwa katika hesabu. Turahoya ati na ithuĩ ũndũ ũcio tũrĩtio tũgiĩte kĩrĩro gitũ tũthikĩrĩrio. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Mũndũ ũmwe nĩ akuĩte thutha wa kũgũthwo nĩ ngwa harĩ thoko-inĩ na maobitha gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ kũrio magĩe na ũbacĩrĩri. Nĩ ceceni yaku ya kĩimerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Mũgĩkũyũ augaga nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire nĩ yahĩmbĩirie kũthundũrwo gwa tabarĩra ya arigitani a matũra akĩmoria marute wĩra wao marĩ na kinyi na mathingate mathomo marĩa mamũkĩrĩte nĩguo kũrigĩrĩria ikuo rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao kumana na kũheana ndawa itagĩrĩire. Mbarire nĩ yorĩtie maobitha aya kwambaga kũnyitanĩra na thirikari yake mbere ya makinyanĩirie motungata o mothe kũrĩ mũingĩ. Maundu megie urigitani ni very sensitive. Inde mutisi ogwo mundu avota guka mwire ni na muva supplements ya kuthie mukivesa kandu mesiere mwisirie ni kaundu raithi mukithikiriria itura rigima ni ria katia ni ria thira. And you see we are answerable as a county. Gugatuika Gavana Mbarire no auraga andua. So whatever you do wanakaukaroneka very innocent and minor, tafadhali lazima ipitie kwa waziri wa afya tondu nake nikewe na technical know-how ya kumbira undu ni mwega kana tindwe tutakuthaka na maisha ma mwanai. Mũndũ ũmwe nĩ akuire na ũngĩ gũtigwo na nguraro njũru thutha wa kũgũthwo nĩ ngwa thoko-inĩ ya Triangle hakuhĩ na mũtitũ wa Masai Mao. Mũtigaire Victor B wa ũkũrũ wa mĩaka 34 gũtwarithagia mĩhang'o yake ya o mũthenya thoko-inĩ ĩyo mbere ya gũcemania na gĩkuũ gĩake. Weldon Mutai nake arathi na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Longisa kũrũmĩrĩra nguraro iria atongirio. Na gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio nĩ atongoria mwena ũyũ metĩkĩre gũkorwo marĩ na ũbacĩrĩri na makĩria ihinda inere mbura ya El Nino itanyĩtwo gũkorwo ikiambĩrĩria. Onjoria na hũri biacara itũra-inĩ rĩa Kongo ya Karama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara kuma mwena wa Kongo ya gũthiĩ Karama, makiuga nĩ maratũngio hathara nene kuona barabara icio kana barabara ĩyo nĩyo rĩingĩrĩro oro ũndũ ũmwe na riumĩro rĩa ngari cia ũkui wa mĩrigo yao. Tũkũnyitanĩra na Ndegwa wa Gathũngũ ũrĩa ũraranĩria na onjoria thoko-inĩ ĩno. Thank you muno wiko studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicũa-inĩ na makiria ni thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na kahinda-inĩ gaka ndiroka imwe kwa imwe kuma itũra-inĩ rĩa Kongo ya kũrĩa njũkĩte kwamba hema nĩguo thikĩrĩrie kĩrĩro na kĩgagayo kĩa aikari a mwena ũyũ wa Kongo ya kuona atĩ nĩ harĩ na barabara ĩmwe ĩkoretwo ĩrĩ ya kĩgirĩko kũrĩ o kuona atĩ nĩ thũkĩte na gĩkĩro kĩnene na nĩ barabara ĩkoragwo
ikoragwo ikinyitithania thoko ya Kongoya kuona niyo ihuthagirwo kaingĩ na kaingĩ nĩ ngari iria irehaga mĩrigo thoko-inĩ ya Kongoya. Rĩu aikari aya makiuga atĩ marĩ o nginya ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na rũkũngũ rũingĩ, kuona atĩ ĩrĩ na rũkũngũ rũingĩ o ũndũ ũmwe na ahũri biacara marathiĩ na mbere na gũtara hathara, kuona arĩa makoragwo magĩũka nduka-inĩ ciao rĩu nĩ mathamĩte. Ngwenda twaranĩrie nao hihi mũtũtarĩrie. Naam, asante sana. Ningeomba uanze na majina ama kama unaweza nena nieleze. Aya, thengio muno. Amare twajitagwo Munyu wa Maina na ndĩ mũikari wa Kongoya, ndĩ mũhũri biacara gũkũ, na njete njuge barabara ĩno nĩ barabara ĩrehaga mbeca tondũ thoko ya Kongoya ĩkĩrĩ o hakuhĩ, na ihinda rĩrĩa yagĩthũkire nginya mahinda matũkinyĩte tũtionete ĩthondeketwo. Tũkoria kaunti bwana gavana na kaunti ya Mombasa no manyitanĩre matũthondekere barabara ĩno nĩgũkorwo ĩno nĩ barabara kũringana ũrĩa ihana nĩ barabara ĩngĩtũrehere thĩna mũingĩ tondũ ona rĩrĩa kurĩte ndĩgĩkorwo ihana tarĩ mũgũnda. Ona ũngĩrora nginya ona drainage ciao nĩ thũku kabisa. Ona ngari nyingĩ nĩ ciathamire barabara nĩguo ona ciumagĩra na wrong side ũgakora ngari ciaumĩra mwena ũrĩa ũtagĩrĩire. Asante sana. Utaanza na majina na pengine wewe ni mhudumu wa tuktuk, pengine umeshuhudia yapi kufuatia hii barabara? Mpaka kwa sasa nimeshuhudia ajali mbili za tuktuk kulingana na mashimo yaliyomo katika barabara hii ambayo kwamba inaunganisha kutoka kuanzia Baderia sokoni mpaka Ratna Square. Tunatoa ombi kwa serikali ya kaunti ya bwana Governor Abdulsamad Sharif Nasir atuangalie barabara hii, atutengezee barabara hii. Kwa sasa tunaumia sana, magari yetu yanaumia sana. Kila siku nafanya kazi unapeleka pesa kwa fundi. Sasa tunaomba bwana Governor angalie barabara hii tafadhali. Tunakuomba kwa heshima na taadhima. Naam. Asante sana. Naam, acio ni aikari ya mwena wa Kongoya magĩkaĩra thirikari ya kaunti ya Mombasa ĩtĩkĩre kũigua kĩrĩro kĩao na ĩtuĩke ya kũigĩrĩrĩka na gũthondeka barabara ĩno. Kuma kaunti ya Mombasa, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ, njokie mwaro kũrĩ we wĩkũ studio. Nĩ ngatho Ndegwa wa Gathũngũ wĩkore mwena wa gĩcũa-inĩ, na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita mangĩ na njĩra nyandandũku nĩwona cihanda thaa mũgwanja. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Oma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. We, ta ngũnjĩra cabacinya hau na mboco. Gekeno raha chapati soft ugali kushika Mũikari wa Kitengela na matura maria marigicĩirie gatano gaka twĩna date nawe ũkocemanie na team Shanjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kitengela town, na oho nĩ ũgakundio mwago wa kĩgoco nĩ Luseng'ang'a. Bahati nimeandika kwa njia ya muziki. Oroho okudio rwebone Waithaka wa Jane Karaiko Master ina mwigene wa ndwaria matahũthagĩra kĩraiko. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kitengela town. Tumagaretio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Thank you so much. Thank you so much Mwaũra wa Wanjikũ. Nĩ ngatho nĩ gũcokereria thaa mũgwanja na gũkũ nĩ gwa kameme. Tũthiĩte wega tabarĩra ya gũcanjamũka tũkĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ũhoro wa breast cancer. Twĩna rĩgĩtarĩ Dr Gladwell wa Kiarie, na Dr Gladwell nĩ ũrageithio nĩ alumni cia Precious Blood. Rĩu nĩ ndamenya wathomeire Precious Blood. Ndathomeire Precious Blood. Maroiga she's our Precious Blood finest. Though twathomithirio mũthoni na nĩ ingĩ itũ twĩkĩte wega. Yes. And we are very grateful for the school. Wow. Koguo alumni cia Precious Blood akaigua kĩrĩ thukuru tina gũkũ Gĩthobokoni. All right. Nĩ ndona St Bridget
Hospital maraiga onao makire na horosho wa breast cancer awareness na screening, breast ultrasound na maundu matiganite. Kogo no wega ugo toro ni rigitari wikinyie mathibitari ni ukorwo ugicekwo na kwanza we mutumia all that doesn't matter kana kwanyu gutire kuhiana kirira ni tuheto ni ndagitari na nikio haha ndagitari ni ngoda muno kuria na ni njui kiuria kiu ni kirorio ni muthikiriria kuria guothe aratukithikiriria na tukamucokeria ngatho muno ni gututhikiriria na kutwirorera kuria live on Facebook. Riu ni wathie na wagiceko na wagitwika hari na kaundu nyondo-ini yaku. Riu kuma hau mutindikanaga na ndagitari nginya muriumirira ku. Riu mutumia arikia kumenywo ati ena cancer na njira iria angimenyeka ni kanyama kurutwo iria twitaga biopsy. Iyo igathie gathomwo ni mundu witagwo pathologist aga confirm ati mutumia uyu indeed ena breast cancer. Ikinya riria rumagirira ni ati no nginya tumenye cancer iyo ikinyite ku twitaga staging. No nginya tugerie kumenya kana ni hutitie mahindi kana ni kinyite ini kana mahuri ni mahutie yumete nyondo-ini no gukorwo hatire kaundu uraigua na ni hutitie mahindi maku. No mundu akorwo ndurakorora ndurahuma na ni hutitie mahuri. Koguo he kaundu twitaga staging. Tundu ingikorwo ni yumete nyondo-ini gathie handu hangi mithondekere ni tiganaga. Riu twikaga staging, tukahura mundu scan, tukahura uguo tukigeria kuona mahindi mahana atia, githuri kihana atia, inire hana atia. Na nikio uraigua also ni tuhuthagira macini nyingi gwika uguo kuringana na uria murwaru ahana. Na he macini imwe igathagiririo muno itagwo PET CT scan. PET CT scan ni special scan ya go stage cancer na ikuo thibitari cia Aga Khan na Kenyatta University na ni tuteithĩtie muno ni undu wa go stage murwaru. Tungika undu uria utagiriire mbere ni twamuthukirio turo wake kana cancer ni thiete kana ndithiete. Riu tweka staging niho turehaga team together. Machine icio cio o thibitari igire Kenya. PET CT scan thibitari igire tu Kenya. No machine icio ingi cia CT scan ciekuo Githumo, ciekuo na guku Kwale, Wajir, Garissa ciekuo. Koguo no hote staging ni igire tu part of the staging. He imwe twendaga gwika PET CT scan koguo icio ni igire. No tikuga ati ongoro wi Wajir kana wi Kwale ndungikwo staging. No machine ici they are very fine. No ihote kunyita metastatic lesions ciumete nyondo igathie handu hangi cie very early na ni ituteithagia muno. Riu thutha ucio ri no nginya tukirore ongoro ni thiete ha kana haria tukauga mutumia uyu ndakambe kurutwo nyondo, twambe tumuhe dawa niguo dawa ikinyirire kundu guothe ihote kunyihia murimu ucio umite nyondo ugathie handu hangi. Riu koguo tungikora ati cancer ni umite gathie handu hangi tutingienda guthie kuruta nyondo tundu kana urute nyondo kana ndurute nyamwe mwiri mahindi-ini mahuri na ndungihota gucontrol uguo na kuruta nyondo. Riu tugagicenjia the management plan gukinya hau. Riu no tuhe mutumia ucio chemotherapy niguo ikinyire kundu guothe nyihie those metastatic lesions na twarikania na chemotherapy tugakimuhe either hormonal therapy kana the targeted therapy kuringana na the type of breast cancer she has. Kemo ni gucinwo kimo ni kuheo dawa. Kemo ni dawa. Ni dawa ya mukiha na ni dawa iria igumo muno tondu ni guithagia njuiri kuri mithemba iguithagia njuiri ikairia mundu ndwara ikaira. Atumia manjuragia ndagitari riu tondu njuiri ni aitika ri magego ni mekuma. Ngamera aca guikara ona magego maku matikuma. Ndwara ndeikugwa ngamera aca ni ikuira no itiguitika. Umiriria. Umiriria. Njuiri ni kamera. Ni kamera ringi twarikia dawa. Wow. Koguo twikurikia uguo ni tuhuthagira dawa itagwo immunotherapy mwana meigua ni dawa njeru no ikiri na goro na koguo those are some of the things tukwenda to advocate ati bei gaikuruka niguo mutumia uria uvatarie kuheo iyo akahota kume access. Ni goro wa beta tacigana igoro tariu atumia aria me murimu itagwo triple negative disease iyo ni riku ni ria hormones yothe ni negative. Riu ndumuhe tamoxifen ndumuhe hormone no ironekana ati ungimuhe immunotherapy murimu ni uguthondekeka agetie tacigana iyo ona rimwe the original ni ukata 800,000 one dose
no rahurwo dozi cigana hindi yo kwenda hurwo dozi cia miaka 2 kuiga murimu wi in check every 3 weeks gutire mundu ungihota uguo gutire mundu ungihota kai riu mabururi maria wongoro wikaraga England National Health Service ni gukuhe dawa yo free of charge atia ni mara heo free of charge ongoro wina breast cancer yekwenda Herceptin ati dawa iria wina mutation itago HR2 positive ukaheo Herceptin ni 200 o dose no ni gwenda kuhuthira mweke uyu gucokeria NHIF gatho na tuigua horo uyu wa NHIF turare na ndagitari ungiha urologist agitwira horo wa prostate arathire on NHIF na ni turamairiria muno they can do better no ni atumirie handu haraihu muno ni ati NHIF to the cancer patient is a lifeline. Yes. Ate warikia kumenyekana wina breast cancer no ikurihire scan icio ni guguteithia na dawa kana rihaga 500 na ndiwe megugithondeka atia ati nduri special nduri civil servant it contributes significantly to the cost of chemotherapy and radiotherapy na hormonal therapy na ni ateithirie mwana inchi muno uri ogwitwo Wanjiku no ri ingithaitha thirikari na andu aria marathondeka uhoro wa NHIF ni ati to the cancer patient please magerie kurora reimbursement tondu cancer ndungithie wiwe na hau uge ati ni ndagia cancer maheni wina histology report wina bisha ndungihenania na murimu ucio na no twende kuhe murwaru wa Kenya kana ni muthini kana ni gitonga the same care that people are getting in other parts of the world. Yes. Na tondu tutire na njira ya kuhota ku afford njira ici njeru no kurilai tu na thirikari itu maugage ati ni tukugia koshia tugateithia murwaru ucio ongerere 20 tukariha iria ingi ongoro ni dawa ya goro and then to force also insurance companies mu Kenya onogoro wina NHIF washaria insurance yegi na insurance regulator ekwendwa hinya insurance companies metikire kurihagira murwaru cancer treatment. Yes. Uria mareka muthoni marauga ati wina chronic illness wathimwo breast cancer muthi wamenyekana wina breast cancer niyo insurance company ni ugete we chronic ongoro rari na cover ya 5 million riu ni mauga cover ni 300,000 tondu ni cancer. Oh no. And only the insurance regulator can save the Kenyan. Yes. And force them to be able to deliver what they promised when you are taking the insurance cover. Tiwega. Yes. That is very cruel to the cancer patient. Wow. What an advocate. Riu ne twathie no tuthiete na mbere no horo wa ithimici nicio turarora riu kogwo ithimi ici riu ni twa stage ni tuona ati we stage 4 kana we stage 3 twakwireke twambe tukuhe dawa twambe haibuke niguo tukahota kuhathinja riu kogwo the stage ni very important kurikanira niki tukwanjiriria ungikorwo wina early stage disease ati ni stage 1 and 2 nyondo yo no ihote guthionjika na murimu ume wi wothe tugacoka thutha ucio tugakuhe chemotherapy ugacoka ukanywa hormonal therapy either miaka 5 kana miaka 10 no ga tablet urimeragia na ga tablet kau ni gakoragwo no tiganu ongoro wi mutumia munyinyi no urona thakame ya mweri kana wi mukuru akuru no warikirie ga tablet kari ukunywa gakoragwo ke no tiganu ni undu woguo. Kogwo mithondekere ikuo guku Kenya the greatest thing is that hihi mithondekere in the centers Eldoret Guthimo na Ikuru Nairobi murwaru uri ukiumite handu hanene atie na ku ikamba-ini na ku thiini kogwo in the county hospitals please magavana ma advocate kugia na access of care ati radiotherapy ikorwo Machakos ati radiotherapy na ku Wajir niguo mutumio ndakaumage kuwa goka guikara Nairobi wiki 3 kana mweri na nuthu agicinwo na no muthenya o muthenya ndagika 10 no riu ndungikihota ati gugicoka na Ikuru o muthenya kana gucoka na kukajia ndu o muthenya riu nona no ucaririe wikaro guku Nairobi na hindi yo nduri ona mbeca cia kuhuthira nduri na ciana riu ni wacitiga iririaga ki riu ni tuge cancer no ekiri stage 3 and 4
na hiyo na nä gä thiä kaingä kå rä a wagweta nä gå thiä mahä-inä kana mahå-rinä må rwaru å cio nake nä atwarwo nakå rä u å cio tå mwanjagia na ndawa ya chemotherapy tå kanyihia må rimå na nä å kuona tå ngä anjä rä ria ndawa ona cia mahä-ndä ongorwo nä araturagwo na kå rema nä gå thiä ruo rå gathirathira rä u ä yo nä yo twä taga palliative care comfort care atä twakå he ndawa nä tå kå hota gå thondekera å tå ro waku ruo rå thire ongorwo å rarä na maitho ma yellow nä å ndå wa cancer thä inä wa ini magathirathira no nä tå kwä raga må tumia atä wä na stage 4 hihi tå tikahota kå nina må rimå completely å gå tå ra wä kaga atä a å nyuaga ndawa na no å rä a å ranyua ndawa nä twakwä ra å nyue hormone nginya rä rä a må rimå å gokä ra rä ngä hihi å kå nyua hormone mä akena no nä tå kenagä ra atä as long as the disease is controlled må tumia å cio no ngä muona ndå ngiuge handå anyuaga tawa nä okaga gå thimå no ongorwo nä mwarimå no athomithagia ongorwo athiaga magå rå nginya tala no athiaga akahota gå kä rora bamĩrĩ yake e mwega no nona å cio nä må ndå kwenda very close care and follow up nä guo må rimå ndå geke atä ndå karekererio wanjie gå kå ra rä ngä also warora nä må tumia å kå need great support financially atä athiä review nä kå rä ha ararä ha athiä kå gå ra ndawa cia mweri no må huko aracoka koguo tå kamahe support in that respect ya kå hota kå access na kå hota kå rä ha ndawa tondå o å rä a å rongerera å tå ro wa må tumia å cio wä na stage 4 kana nä mä aka 10 gå ikara nona nä aruta bamĩrĩ yake kuma handå hamwe amä kinyia harä a hangä ciana irä kie gå thoma ithiä kå rä a irä thiä na no mwega nä arahota kå mathå kumä ra kå rä å ndå å ngä ka atä nä wamenye ndå ngä gä a na breast cancer kana no nginya ukorwo githiaga ithimo ici nigetha no nginya uthiage gutire mundu tungihe guarantee ati ndakagia murimu ni uthiaga ithimi ici turoiga no uthiage ithimi na nikio turoiga kwina awareness na he atumia manjira ndagitari ni ndingĩgĩa breast cancer tondu ndirĩaga nyama kana ndinyuaga iria atiri undu tocio atumia ni matwikire ma oncologist ma mĩciĩ ma kũrĩa o maga kũrĩa nyama ati ni atigire kũrĩa nyama ndakagĩe cancer that is not a protection na cancer ni mũrimũ very interesting ati kungĩtuĩka andũ arĩa marĩaga nyama ndakiuga gũkĩnyua njohi kũnyua thigara no Ngai nĩ mũndũ very interesting ati ona tũngĩthiĩ tũrogote andũ arĩa me Kenyatta market days kana kũndũ kũngĩ sorry ndinamuonera kwa nyama kana mbama tũkore nĩ nyama mũrarĩaga cohi na wĩna gathigara wĩcirie mũndũ ũcio nĩ ũkagĩa cancer rĩmwe tiguo gũthiaga ũrĩa wĩ gym thaa icio nyuaga maĩ na tũboga nĩ ũkagĩa koguo uria tungiuga nĩ atĩ tondũ gũtimenyekaga nĩ tũrauga change your lifestyle nĩguo reduce your personal risk no ningĩ gũthiĩ gũthimwo is the most important thing icio ticio causes atĩ iria tirio toguo andũ bauga atĩ ndirĩaga nyama ndikarwara that is not true at all wow treatment nĩ twamĩigua breast cancer ya athuri nĩ tuga ũhoro wa risk factors nĩ twaria ũhoro wa athuri twauga atĩ 2% of breast cancer occurs in men koguo mũthĩ tũrenda kwĩra athuri atĩ ũngĩona wĩmbĩte kanyamũ nyondo-inĩ please ũthiĩ ũkone ndagĩtarĩ nao mararigitwo o gĩthemba gĩkĩ gĩa atumia tũmarigitaga o ũguo tũhũthagĩra hormone tũkahũthĩra chemotherapy nĩ mathĩnjagwo na nyondo ĩkarutwo kanyondo ka mũndũrũme nĩ kani tondu ndarĩ maguta ma kũnenehia nyondo na ndarĩ na duct icio ngũmwĩraga no that tissue arĩ no ĩtuĩke cancerous mũthoni ũmenye cancer can affect any organ in the body no ndwara na magego na njuĩrĩ itagĩaga cancer kũu kũngĩ guothe nginya ritho nĩ rĩrwaraga cancer mĩrimũ ĩtagwo retinoblastomas yumaga ritho na ona ngothi ya ritho rĩrwaraga nginya gĩkoni one no butu itakarwara gĩkoni no kĩgĩa sarcoma kana melanoma ĩni
Ukohingana gutwira atia ndagitari koguo Ngai no tuteithagia na ni guthie na mbere gututeithia na thie na mbere na kumurathima na ngwiciria ona gutuma ati tugakorwo ati no njuke guku kwari oguo niguo tukinyiriria andu aingi you know knowledge is power mundu kumenya no gwe gwicariria hau athie ga clinic hau amere nyondo ino yakwa ni aimbire kenji kwa ultrasound nera ruta giko koguo kiugo kiria ingienda gutiga mutumia nakio ni ati anybody can get breast cancer. Every woman. Anybody can get it. Na tondu ndui na ringi ona ni undu wa our African polygamy kana ki family history tutimiui. Wega ni guthiaga gucekwo niguo ngoro by bahati mbaya ni ukamigia ikamenyeka tene na ni ukahona ubati guthie gucekwo o thutha wa miaka kana merigana kuringana na uria tuona no uthio thimo muthi tuone hena kawimbo tuikie gacindano tugiaga kati cancerous no mutumia wena kanyamu takau ekwenda closer follow up ukira mutumia uri uthire guthimwerwo hatiri kindu erwo goka next year athie maita matatu na hatiri kindu agataganirio screening akerwo ri uri uka thutha wa miaka 3 koguo angikorwo ni uguthie umuthi wirwo hatiri kindu wina konduri wimbo nduri ki ukerwo come next year ugokithi next year warumiriria miaka 3 na hatiri kindu kironeka magataganiria ukathutha wa miaka 3 oni oguo no kai mundu ndahana uri ungi atumia mathia kiama makanjira ati ni araheirwo gatawari nyuaga ati niguo ndakagie breast cancer makagayana muringa hau na wheat grass ati matikarwara no ni wega natigotheka na uru ni wega kumenya ati uguo ndina kuhotora handu mathie kiama anja kiwa warire makanywa muringa magacia wheat grass hau he mukuragia makauga he gatawa ka aspirin arerirwo ati uria gagitagira covid noguo gekugitira breast cancer no macio mothe tumetaga myths o ni ngano cia marimu ni cia marimu icio no tumia no ndĩreciria ona TikTok nĩ thũkĩtie andũ mũno ndagĩciria andũ marathoma indo ũgakora makĩhaka one ũkerwo atĩ warĩa mwanga wĩtagwo Omba atherũkagia nginya mainabo atĩ nĩ kwĩgitĩra cancer we Omba nĩ twagũkania ati tondu kone ameigue ngeta ati agatherũkia agacoka agekĩra karoti agekĩra TikTok ĩno koguo tutige gũthama icio ciĩtagwo myth kana ng'ano cia marimu ucio waciĩta ni wega mundu tutirauga ati ndukarie wega wirore tondu kwi murimu wa cukari kwi BP gwi gutuika overweight kwi mirimu ingi ni wega ukaria wega ukenyihia ugeka exercise no cancer ndiri no horo haraini ya muringa riu nĩ twagĩthũkĩria andũ a wheat grass biacara aca nĩ tũmenywo nĩ ũndũ wa weight loss na belly fat no tũtige itherũ rĩa cancer ĩno thiũ thimwo tondu uria wauga ungi reduce belly fat your sugar is well controlled no wenyihiria risk ya kugĩa diabetes cholesterol no cancer yagira no cancer ndiendaga ithako rĩrĩ ndiendaga ta twaririe ni undu wa NHIF tondu kwanza rũthiomi rũrũ tũrarie tũrĩ amaĩrĩria ndĩho tondu ndĩkĩrĩ oho gathembe ho ona hihi onawe ndagĩtarĩ nĩ twaria ũhoro wa NHIF nĩ wega o mũkenya wothe onongorwo nĩ macivũrĩhĩrai andũ anyu NHIF ũkorwo na gakandi ka NHIF niĩ ngĩaria mwena wa cancer ndiraria ũndũ ũngĩ atĩ gakandi kau nĩ gateithagia andũ mũno mũno atĩ wathiĩ gũcinwo kana radiotherapy wathiĩ Kenyatta National Hospital ukuongerera kanyamu kani ni undu wa gucinwo mweri na nuthu wathie na Ikuru radiotherapy ni undu wa NHIF ukuongerera kanyamu kanini muno ni gukurihira wathie chemotherapy especially thibitari ici ogone Nyeri kindu kirio kuriha ni kinyinyi muno ukona ati NHIF ni irateithia mwana inchi muno ku access na ku afford care koguo andu macarie NHIF card tucoke tugithaithe parliament na andu aria angi marathondeka these changes in NHIF please muririkane murwaru wa cancer ni ati cover them comprehensively uguo noguo tungithaithana wow gweta kaugo kegie awareness ya mweri uyu tondu ni mweri uyu na ni twari horo wa breast cancer ariria atumia na athuri horo wa kumaringiriria mathie na kumathaitha mathie mekwo the checks kana the screening thank you
Oguo tuhimize muno. Yes. So nĩ nguga nĩ thengio muno nĩ ũkũhea kamweke gaka. Ithuĩ tũkenaga mũrwaru angĩũka tene kana ona angĩũka acereirwo twahota kũmũ extenderwo turo nĩ ũndũ wa gũkaga thibitarĩ nĩ arahota kwĩgũrĩra ndawa agagĩtũra nĩguo akĩrore family yake tondũ mutumia nĩwe essence and the pillar of the family. True, yes. Wow, tuhe namba ciaku cia thimũ na ũkoragwo kũ? Rĩu twĩ many cancer specialist thikũ ici Kenya. Niĩ ndĩ mwe wao njĩtagwo Dr Gladwell Kiarie. I'm based at the Nairobi Hospital. No ngĩ-practice-aga thibitarĩ nyingĩ Nairobi. Nairobi Hospital? Nairobi Hospital ngoragwo Anderson Center second floor. Hospital Anderson Center second floor. Second floor. Ũkarora kwa Dr. No ũingĩra thibitarĩ ciothe? Nĩ tũthiangaga thibitarĩ ingĩ. Aga Khan, MP-SHA, Nairobi West, Coptic. Nĩ tũthiaga icio ciothe. Yes. No ingĩenda kũhimizwo mũndũ no Naikuru nĩ kũrĩ oncologist. Ona Wajir kwĩna oncologist. Ona na gũkũ Isiolo na Nyeri nĩ kwĩna oncologist. Koguo mũndũ ndakeyũe atĩ ndarĩ Nairobi. True. Tuhe namba cia thimũ ndagĩtarĩ. Nĩ 0734 312 524 kana 0714 805 164. Ono ngoro kuri uri urenda tuku direct no ungiona. I love that. You're not selfish. Twina oncologist group ungĩnjĩra niĩ ndĩna gũkũ gwĩtagwo Kĩamunyi no nyende kuona mũndũ no ka message gũtũma njũrie nĩ oncologist ũrĩkũ ĩ hau hakuhĩ kana nĩ packages irĩkũ mũraheana mweri ũyũ nĩguo mũrwaru wothe kana ekũnene kana hakuhĩ akamenya handũ harĩa hamũkuhĩrĩirie. Ngoro yo rutite kuoya kwaga kwiyenda nĩ marĩgĩtarĩ maingĩ moigaga ũke gwakwa tũgũceke ũke gwakwa we oroiga kũrĩa mũndũ angĩkinyĩra tondũ tũrenda gũcenjia mũrimũ ũyũ. Yes. Wow. Namba cia ndagĩtarĩ nĩ 0734 312 524 0734 312 524 kana 0714 805 164 0714 805 164. Rĩu ndagĩtarĩ mũndũ angĩenda gũtuĩka oncologist rĩ athoma mĩaka igana? Mũndũ eka undergraduate degree mĩaka 5 kana 6. Haya, undergraduate ya ndagĩtarĩ ni 5 or 6 years. Haya, twathiĩte rĩ tatarĩ kĩo ndĩroria na kana twatirania mĩeri 6 certificate ũgacoka ũgathiĩ internship mwaka iyo ni mugwanja ni ũgatuĩka registered na medical board atĩ no atuĩka ndagĩtarĩ MBCHB tukoragwo twĩ Bachelor of Medicine and Surgery nĩguo twĩtagwo mũndũ akinya hau tũgekĩrwo ngovia ũkaruta mĩaka 2 after 2 years rĩu no o apply. Iyo nĩ mĩaka ĩrorete kenda no na after 2 years na tũtiĩtĩkĩrĩtie mũndũ atĩ ume internship gũthiĩ training tondũ he imwe ciendaga little exposure ningĩ nĩguo mũndũ ũcio ũkorwo wathondeka ciana atumia ũmenye nĩ ha strong point yaku ĩrĩ. So ũgathiĩ masters degree rĩu twĩ mĩaka kenda rĩu twĩ mĩaka kenda ũgathiĩ masters degree ũgathiĩ yake ya mĩaka igana ta niĩ ndekire internal medicine mĩaka ĩyo 3 ũgatuĩka physician 10 11 12 years. Haya rĩu nĩ watuĩka physician watuĩka physician ũrute mĩaka ĩngĩ 2 ũmenye katika internal medicine ũrenda gũtuĩka wa ngoro wa higo wa mũtwe wa oncology kana wake rĩu hau ũgathiĩ gwĩka subspecialization. Rĩu yo nĩ 14 rĩu nĩ tũkinyĩte ũgathiĩ gwĩka subspecialization. Rĩu koguo hihi wahota kũingĩra Aga Khan University wĩke oncology ta mĩaka 3 thutha wa on top of 14 years on top iyo nĩ 17 ikoragwo on learning mũthuri na ciana ciĩko rĩu rĩ maũndũ mendaga gwĩkwo hamwe hamwe gũtirĩ ũndũ exclusive tondũ nĩ tũrĩ gwĩta njorua ya kothi rĩu twĩ mĩaka 17 no hau ũrĩa gwĩkaga ta rĩu maybe warĩkia degree yaku ya mbere rĩ mĩaka ĩno ĩrĩ ũraruta wĩra rĩ ũgecarĩria mũndũ ũkahika kana ũkahikania ongoro nĩ mwanake ũkebanga no ũrarĩhwo kamũcara ũrĩa gwĩkaga the more we specialize kaingĩ mũndũ akoragwo ũgĩ specialize ũsponsetwo nĩ institution ĩrĩa ũrarutĩra wĩra
kana hihi mundu he mundu urakurihira koguo eke tutige gukiiguithia andu tha muno tutikoragwo tuthomaga mundu agikaga ati akirutaga wira nona tari wo ngoro urenda gutuika orthopedic surgeon wa mahindi riu hihi urutagira Kenyatta wira we mundu witagwo registrar you are a senior doctor ni utwaraga andu theater ni urihagwo mucara hihi ona he kawira kau urathie Kikuyu hospital karuta 3 times a week koguo andu ni makoragwo me salaried no hwaini warikia gwika homework na ciana ugathoma yaku we o practice te miaka igana nie ndathire gwika oncology yakwa after my first 2 degrees University of Nairobi my first 2 degrees ngika masters internal medicine ndarikia ndaruta ngawira ngithie England guthomera oncology no hindi ndakihikite na ndari na ciana ici iyo itagwo specialization ngika fellowship na ngika oncology wina degree inya riu ciothe kiongo giki inya no ni wakiigua mundu agika maundu mothe tikuga ati ndugathie kanitha ndugathie mathiko na ndukage ciana no na ndukauge ati ningi ndungirugira muthuri kana vice versa ati we no ndawa wandikagira agonjwa ni ukuona uru no tajira tere ukoretwo na experience ya miaka igana riu tiga guthoma degree experience ni miaka mingi tondu nie ndanyitire degree ya mbere no riu hau ndamwira ni mugutara miaka yakwa tutigutara long as you na ngero tutigũgũtarĩra mĩaka ithuĩ tũkĩrĩ andũ top mũtitaragĩra andũ 25 years what koguo mũnyamũ ũcio ona nĩ ũnungagĩra ũkaigua ũyũ mũnyamũ enaguo thekaga ona ũngĩthiĩ handũ hihi mwĩ pati handũ warora andũ ũkamake diagnosis no gakiraki okawa mũndũ nĩ mũrwaru kaũndũ kangĩ ka ndagĩtarĩ tũtiaragia ciene ona ingĩkorwo atĩ your sister nĩ okĩte kũnyona ndingĩthiĩ kuga atĩ turarĩ na ng'ani aca no atĩ nĩ ũgũthiĩ ũrore andũ ũrĩa manyuire thigara ũkamenya ũcio rĩ ai ũcio nĩ akũnyona kana kiragithie ukamenya ucio no no ndungithie kuga ni ukumenwo ni andu so there is a light moment in everything. True, yes. Oh yes. Tondu at the end of the day ni twathoma tutigite hau tugite ni guthira no kai 25 years de dagitari. Wow. Na riu wetu ogibati gukorwo wi ministry no ya ugima wa mwiri o mundu na kawira gake o mundu na kawira gake ko ya gondo mataramenya na cindano iroimana no ono ngoro ndui cindano ihana atia we need good managers no na tari wo ngoro wi manager o manager orenda go treat as o mundu na kiheo giake ithuĩ twenda gukorwo twi hakuhi na patient hihi you see also this tari the managers ogoro ni governor kana ni andu a Ministry of Health we work in collaboration tugathondeka committees ati ni maraturia ground kuhana atia murwaru ahana atia thina wake munene ni uriku ni hatungi muhuthiria murigo no no nginya ono ucio health manager mundu ria specialist wa health financing amenye hari insurance yuri ukaga cost yeri ukaga kuringana na economy itu riu ithu ria tungika no ku advocate na kwaria nao tondu we ena utaaramu kuvanga gwatia kuriha gwatia na wewe na kurigita na nie ndi wa kurigita ni ithuĩ tumenyaga ndawa njeru na so we work in collaboration na njega na nĩ kũngeheo na tici ono ngoro twĩ Africa tũrĩ athĩni ona ithuĩ nĩ tũkwenda ndawa icio njega ni no kĩrĩa kĩangenia atĩ ũikaraga ũguo ũhiki andũ makĩgaraga ũgathoma mũndũ no rĩ mũthenya ndũngĩauga ũguo tondũ ti wega no nĩ ũĩ ndũngĩkorwo na experience nĩona gũtũ kwa rwĩmbo ngũkĩigua ngwĩre ũyũ ũreke mbe arutage wĩra ũngĩ na hĩndĩ ĩyo arecirie na calling biũ no ndũgũkĩmwĩra no kauga ũyũ ene maundu mothe ni ma Ngai. Thank you so much daktari na ni watuthomithia na ni tukwenda guthingata a Kenya muno atumia tondu muthi twari horo wa breast cancer na ni twakeigua even 2% uikorwo na tudalili tu uingire thibitari ni ukorwo giko screening tondu ni ma ungiona calendar
ya worldwide ikiritwo ati mweri uyu wa October ni breast cancer awareness andu acio ti guthuka mathukite kiongo na no igua mathomete miaka 17 magacoka makaruta miaka iyo koguo mena experience na magakorwo makimenya the signs dalili na gutire mundu utanginyitwo ni murimu wa breast cancer koguo we mutumia muno haswa to twi ha twi na mutumia mwenzangu Gladwell turakwira thie tu uhurwo mbica thio cekwo korwo ina ruo njegeke koguo the twerwo dalili icio ciothe nyondo yaku ni rauma mai thie tu ucekwo wirago no anga wina kaundu kangi tafadhali na ni twathoma muno. God bless you daktari, asante sana. Asante, God bless you na ukigithirie Mr. Kiarie ni ngumugeithia my friend. Aya, asante sana. God bless you. God bless you. Asante. I admit